Makiaria hindi ya kwamukira uteithio wa mbegu cia makorobia kuma kuri ikundi cia andu a wendi mwega, aikari mwena uyu no hathara maratara ni njogu gutharikira migunda yao. Miaka 3 mihituku muingi-ini wagathikire rugiri rwa thitima no kumana na tharikira cia njogu, rugiri ruu rukimomorwo na igeria ria uria gukinya mateta mao kuri ruhonge rwa KWS ritigana gukinyanira. Itura ricokete thutha muno, no ti ati ni andu aguku matari bidii, andu aguku me bidii muno, no njogu o kiria mahanda gikario ni njogu. Guku ni ndajirie kuhandithia miti miaka ta 7 mithiru, no na makorobia nginya maria magwa kwa mugunda njogu ciingirire cikiria mothe. Muingi-ini wagathikire rugiri rwa thitima no kumana na tharikira cia njogu, rugiri ruu rukimomorwo na igeria riao gukinya mateta mao kuri ruhonge rwa KWS ritigana gukinyanira. No twende kuhoya thirikari itu ni undu wa nyamu cia githaka njogu iria ciuka igathukangia indo citu ciothe, igathukangia irio citu ciothe, ni tukwenda kuhoya na kunyiha kunene kuri andu atuthurite ta mumbunge wa gwitu kanini kega mahote kwaria na shirika ya KWS, mahote kuona ni atia mangihota gututeithia ngino horo wigie kindu kina ta barabara tona twakirima ri turi kiumagiriria ku. Arimi aria matwaraga magetha mao mabururi ma nanja no hathara makoretwo magitara na uguo tonga wa mwena uyu kugonderera na thigino yao ikorira thi. Guku njogu nicio cigiaga andu, njogu nicio ituraga igiaga andu. Riu ona ni twekirirwo mai ni mekirirwo, no ngirora haria ri ni ukuona mai marahura nginya thaa ici ni muthenya, no riu ri mai maya ona mekirwo ri kiria kihandwo ri njogu ikaria, kiria kihandwo njogu ikaria, uguo guku gutire ukuri ungithie na mbere. Akiaria ihinda-ini riu munini wa gavana wa Nyeri Caroline Karugo ni eranire gukinya mateta ma muingi guku kuri ruhonge rwa KWS na kumethera kihonia na gukinya muthia menyamaro iria muingi utungitio ni njogu icio. Ni twaigua ikaya riu ria ikaria guku na ni ndenda kumahakikishira ati nie mwene ni nguhura thimu gwa KWS nigetha jigue uria tungihota kumateithia na jigue uria mangihota gwetha undu ungiagirira nigetha andu arimi guku magitige gukorwo ati ni mararimira njogu. Handu-ini ha Kameme TV retwara kwani Wambui wa Maina.